Geithika muno mwiroreri wa Ngatho TV ngihoka kuria guothe uratwirira wi thayo oro hamwe nani ndi thayo muthenya umuthi ti mugeni ru maitho-ini manyu ngamba ndimunyite ugeni amugeithie tucoke tuthie na mbere kuma hau thayo karibu ni wega ni ndi thayo kuma kwirigana ithe itu ndakingiteire na akamenyerera na agakihe thayo na gikeno reke njuge gutiri gikeno gutari no horo wa Ngai na gutiri thayo gutari Ngai mateko muigaga atiriri indo iria ciothe ciagire ni undu wa kiugo kia Ngai na mateko me thiini wa injiri ya Johana 17 hau muhari wa mbere ugithoma ni ugaga atiriri ati Yashua ni aririe maundu macio agicoka agitira maitho akira ithe atiriri awa ni uhete hinya gocithia muruguo kuringana uria umuhete hinya wa gwathaga andu othe ogwo andu othe athiri ni mathago ni mwathani tondu mwathani thiini wa injiri ya Johana 1:1 niwe kiugo kia Ngai ogwo kiugo kia Ngai giathaga andu othe na gutire mundu utathagwo ni kiugo kia Ngai kana wi muthingu kana wi mwaganu no muoyo wa tene na tene ri mundu ni akoragwo ahetwo kihoto giake gia gwituira matua no hau horo wa gwatho ni kiugo kia Ngai giathaga mundu o wothe uria turaga guku thi na to andu mari oika nginya nyamu ona iria ni riathikagira watho ucio wa kiugo kia Ngai ogwo muru wa Ngai wa mumwe ni mwari o ati to o andu athamakagira riria ukona gwatuka ukagwatia tawa wagwatia tawa tondu ni gwatuka kwagia nduma hena kindu kira kwatha ati no gwatirie tawa ona rukwe muthenya ndungigwatia tawa ona ngari wonaga yathie yakitie matawa yacemania na ingi kero atia iragwo atia ihoria matawa ogwo ni ogwo niguo irago ndikiuga ithe itu ni amenyei na akangitira na gutiri undu no mwe ungiagira nature kana ni kiugo kia Ngai gitari kuo na riria kiugo gikehera ona thi gutigakorwo riria kiugo gikehera ona mundu ndagakorwo kuo na riria kiugo gikehera ona iguru riri gutigakorwo everything gigakorwo gutari tondu kiugo kiu nikio kinyitiriire indo icio nigetha cikare ha ogwo ithe witu ni mwega hamaritwa makwa njitagwo Martin Njeru wa Mucira njitagwo Martin Njeru wa Mucira ndirakwirire ringi ndirakwira atiriri kwina andu manyona ndi haha ogwo ni handu hathaka muno ni monaga ta ndutite mbeca nyingi muno nigetha njoke handu hari no ti ati ni mbeca nyingi ndutite no tha cia Ngai platform ino ikonekana nigetha andu makinyirire ki makinyirwo ni kiugo kiu kia Ngai tondu riu ri ni kurabatara thiini wa thi andu othe makinyirwo ni kiugo kiu kia Ngai nigetha mahone ogwo ndikiuge atiriri mahinda mana mwathani atumanaga akira arutwo ake ameririe atia eririe atumo ake atia thomera Mathayo 28 hau aramatuma mathie the yothe twambie na kiugo kiu Mathayo 28 ndio atuma andu mathie the yothe ri amerire atia ndure ibuku Mathayo 28 rutari uria kunjigwa tari ya mucaina nario riau ria kuka tiri ya mucaina Mathayo 28 cigana
hau igithira ri ndio aramatuma 18 mathaa 28 18 nake Yashua agĩũka akĩmarĩria akĩmera atĩrĩ haha nĩ arĩkĩtie gũkua ona akarigũka na agacoka rĩngĩ akĩmera atĩa nĩhetwo wathani wothe wa igũrũ nĩhetwo wathani wothe wa igũrũ na wa gũkũ thĩ nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa ehe mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaũ rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe njĩkĩte atĩa ndĩmwathĩte inyuĩ na atĩ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya na niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe nginya ithirĩro rĩa mahinda marĩkũ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ ũguo Yashua arĩkoragwo hamwe na ithuĩ na arutwo acio hĩndĩ ciothe nginya ithirĩro rĩa mahinda ũguo nginyagia rĩrĩa ũhoro ũcio ũgakorwo ũtekũhunjio ũkinyĩte mũico waguo rĩ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ haha nĩ ũtũragia kĩũria arĩkoragwo hamwe nao na macoke meterere mwathani agoka no kĩũria rĩu nona atĩrĩrĩ ndĩkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ no rĩu ĩ ũngĩkorwo wĩ hamwe na mwathani rĩ ona wĩna mwĩrĩ ũyũ rĩ no ũcoke gweterera agoka ta rĩu ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Ayubu akĩaria oigire ona ikonde ici ciakwa ciĩha ona kũngĩkorwo no ngorwo nĩ ngũkua nĩ njũĩ atĩ maitho maya makwa nĩ makona mwathani na nĩ makona Ngai tondũ makĩũĩ Ngai hĩndĩ ĩyo no hĩndĩ ĩyo agoka ndagakorwo mũgeni harĩ niĩ tondũ ndũire ndĩmuona ũgũkona atĩrĩrĩ mũndũ wĩna mwathani rĩ unakorwo mwĩrĩ wake no ũhotwo nĩ ũndũ ũrĩa wĩhia waingĩhire mĩĩrĩ ĩgĩtuĩka nĩ ĩrĩhotagwo ĩgakũra ona ũhurũke rĩ we rĩ roho waku ti wa gũkua na ti wa gũthira ndĩrenda kuga atĩa ndĩrenda gũcoka point-inĩ yakwa ĩno ndĩrarĩrĩria atĩrĩrĩ nake akĩmatũma akĩmera atĩa point ĩyo nĩyo ngwendaga kwaria tu tacoka hau igũrũ akĩmera thiĩi thĩ yothe nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ na atĩrĩrĩ niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya hau nĩho ndĩrenda tũrore kahora tũrore atĩrĩrĩ atũmwo matũmwo mathi makarutane rĩ ũhoro rĩ na marutane kĩrĩa matũmĩtwo rĩ mathiĩ rĩ marutanire kĩrĩa merĩtwo nĩ mwathani marutanage na nĩ mahotire ũhoro ũcio gũtwara thĩ yothe ũhoro ũcio nĩ waihũrire thĩ yothe ũcio merĩtwo nĩ mwathani marutane nĩ maũiyũririe thĩ yothe nĩ mahotire gũkinyia ituri-inĩ ciothe cia thĩ tondũ he ũhoro wĩragwo atĩrĩrĩ mwathani akĩaria thĩinĩ wa ũrathi akoiga rĩrĩa ũhoro wa ma ũkahunjio ũtuĩke ũira ndũrĩrĩ-inĩ ciothe rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ithirĩro rĩgakinya ũguo rĩu tũkĩaria ũhoro wa ithirĩro rĩa mahinda rĩ nĩ tũrenda kwamba kũmenya arutwo aya rĩ nĩ mahunjirie ũhoro thĩ yothe na angĩkorwo nĩ mahunjirie rĩ ithirĩro rĩaregire gũgĩkinya nĩkĩ tondũ mwathani akĩaria oiga rĩrĩa ũhoro wa ma ũkahunjio thĩ yothe rĩ ũtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ithirĩro rĩgeka atĩa
Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Mathayo. Nĩguo Mathayo ndiũka 24 kana nĩ Luka 21. Nĩ aragia rĩrĩa injiri ĩkahunjio ĩtonye thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe ĩtuĩke ũira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, hĩndĩ ĩyo nĩguo ithirĩro rĩgaki. No rĩrĩ atũmwo aya nĩ mahunjirie thĩ yothe, matigana kũhunjia thĩ yothe. No ũhoro wao ndũigana gũkinya thĩ yothe. Tondũ nĩkĩ gĩacokire gĩkĩhana? Mahunjirie mĩaka 14 na kuma hau injiri ĩrĩa mahunjagia matigĩrwo nĩ Mwathani ĩkĩovatano ĩgĩcenjio nĩ thũ. Thomera injiri ya Johana 12 tũrore Mwathani aroiga atĩa. Injiri ya Johana 12, injiri ya Johana nĩ 12. Hau araria ũhoro wa ũtheri, arenda kwaria ũhoro wa ũtheri kana ũrĩa injiri ĩgakorwo ĩkĩhunjio matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Rĩrĩa tũraria tũroiga atĩrĩrĩ, tũratarĩria ũhoro wa andũ maũndũ matatũ, na ũndũ ũcio andũ rĩ nĩ tũkũga tũikare o tũkĩmacokagĩrĩra kaingĩ nĩgetha andũ rĩ mahote gũtaũka. Tondũ mahinda maya rĩ kĩrĩa andũ mahetwo rĩ, mahetwo kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Maĩ marĩa andũ manyuĩte rĩ tĩ mahetwo nũ? Ĩkĩra kara hau twambe tũmenye mahetwo nũ. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 n'ũcio mahete maĩ, manyuĩte maĩ, na maĩ mau manyuĩte rĩ nĩ hihi no matahĩkithirio. No nĩ ũrĩa ũkwenda gũtahĩka, ũrĩa ũkwenda gũgĩikara namo rĩ, na atue nĩ mahete muoyo wa tene na tene rĩ, nĩ ũhoro wake. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 12 mweri ũcio wa 7. Ta thoma mwambĩrĩrie mweri wa 7. Aya kũguũrĩrio 12 mweri wa 7. 12 kũguũrĩrio. Na rĩrĩ gũkĩgĩa mbara igũrũ. Mikaeli na araika ake magĩgĩthiĩ kũrũa na Ndamathia ĩyo. Ndamathia onayo na araika ayo makĩrũa nao, na matigana kwĩhotanĩra. Ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Nayo Ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio nĩyo nyamũ ya thĩ, nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene. No igua handũ hau marĩtwa ma Saitani nĩ marakĩraribayo wega, mũndũ amathikĩrĩrie. Nayo nyamũ nayo Ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio. Ũguo Saitani etagwo Ndamathia, agetwo nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene. Agetwo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene. Na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani. Noyo wĩtagwo mũcukani. Na agetwo Saitani. Na agetwo Saitani. Ũguo waigua mũndũ ũreta Saitani ngoma, ũmenye ũcio nĩ ũrĩte. Saitani ti ngoma. Ngoma nĩ maroho ma andũ. Mũndũ arĩkia gũkua rĩ, that spirit ya mũndũ ũcio ũkomete nĩyo ĩtagwo ya ngomi kana ngoma. Hau nĩ wakĩmenya kaũndũ kau. Hau ũthiĩ wandaraina rĩngĩ nĩgetha ona arĩa matoĩ rĩ mamenyere ũhoro ũrĩkũ, matigĩcoka kũrumaga Saitani. Saitani nĩarahota kũrĩa o agĩkũrĩaga nawe ũguo ũramwĩta ngoma, akona nĩ ũramũruma mũno. Tũthiĩ na mbere. Na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani na agetwo Saitani. Mau nĩmo marĩtwa make. Ũrĩa ũhĩtithagia. Ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ yothe. Agĩkĩharũrũkio thĩ. Akĩharũrũkio thĩ. Onao araika ake makĩharũrũkanio. Hamwe na araika ake makĩharũrũkio kũ? Hamwe nake. Kinya hau. Ũguo atĩ gũkũ thĩ rĩ kwarĩ na thayũ, gũtiarĩ na thĩna na gũtiarĩ na mbara. Ũngĩthoma rĩandĩko rĩu gũkĩrĩkia nĩ ũkũigua hena mbu. Hena gĩkeno gĩkũgĩa igũrũ nĩ ũndũ mũcukani nĩ aharũrũka. Kũu nĩ kwagĩa thayũ. Kenai igũrũ rĩrĩ na inyuĩ thĩ kaĩ wĩna haro ĩ, tondũ mũcaitani nĩ akũharũrũkĩra hena marũrũ manene na nĩ aramenya atĩ kahinda gake gatigaire
o hanini oguo ri aharukite na maruru manene ni kumenya ati atigitie o hani riu atonyo thiini wa judgment oguo ri thiri riu riria Saitani okire oguo ri agiuka oko oguo ri he maundu areka rero atiri na hau muhari ucio wa 13 tathoma 13 nayo ndamathia yakiona ati ni yaharurukio thi ikirika kunyarira mundu wanja ucio ikirika kunyarira kanitha wa Ngai uria wa andu aria mamenyagirira mathani no kirika kunyarira kindu giothe gietanitio na Ngai na mibango yothe Ngai abangite guku thi ya uthingu akiambiriria kumimomora ucio aciaria mwana ucio wa kahii nake mundu wanja akiheo mathagu meri eguo manderi iria nene niguo omboke athie weru-ini akinya handu hake haria egutura onjorago ihinda igima na mahinda meri na nuthu ya ihinda oguo ri haha ri hena undu turaigua mundu wanja waigua mundu wanja ri akorwo akirugamirira kanitha kana kindu kira produce thiini wa maandiko maya kwina andu anja eri kwina kanitha wa mwari wa Babuloni na kwina kanitha wa mwari wa Zion. Kanitha wa mwari wa Zion ni ciana iria cikoragwo cihumbite riua na igakinyanga mweri na maguru. Andu acio mehumbite utheru ni andu atheru na utheru wa na iguru uria umana na kuhingia watho wa ithe witu tore ithe witu mutheru na magakinyanga nduma na maguru mao kuwa makaranga mweri. Andu acio ri nio meragwo ni ciana cia Zionist na niguo kanitha wa Ngai niguo mundu wanja uyu rero ndigo wiciragia mundu wanja ni mutumia niguo simple yake ni ya mutumia no ni mutumia ni simple aragia na mifano thiini wa Hosea 12:11 yugaga ithe witu aragia na nabii kwa gutukira mihiano akaheana for examples na njira ya mutumia to ucio nigetha andu manyite nuona riu ri mundu wanja ucio ri akiheo mundu ucio mundu wanja uyu riu ni ungano ri umenyagira mathani ucio ungi naguo ri ni mundu o wothe uri tahingagia watho wa Ngai thiini wa mutumia ucio ungi witagwo daughter of Babylon uri onyuithitie andu confusion uria mundu no ngimuria thia kanitha gwika atia ndoi kindu kiria oe no kimwote ni ahonokire ukimuria kuhonoka ni atia akwira ni ndigoda ciuria kwina andu merito ni magoka ngarari riu kona mundu ucio ri ndari undu ungi oe tondu we ri kiria ri ni atia atonyete thiini wa confusion na ndarahota gutauka riu ri kwina makanitha meri riu ri kanitha wa Saitani kana waregi muregi watho andu aria mareganite na watho wa Ngai Ngai icio cia nduma Ngai icio ni iri na kanitha wacio mundu wothe urega mathani ma Ngai thiini wa mutumia ucio wa confusion the daughter of Babylon nake mundu uri uhingagia mathani ma Ngai ako thiini automatically wa mwari wa Zayuni na hau niho hamenyekagira ciana cia Ngai na cia Saitani ti oro agutinda ukiroragwo ati mwire waku kana wina ki kana wina namba kwihia ri ni kurega watho na kono warega watho wewe wa Saitani nake mundu uri uhingagia watho ucio ni wa Ngai no wa mutumia ucio uko kanitha ni igiri andu anja ni eri wa nduma na wotheri na hatiro ndungi ukirete hau icio ingiri ni maritwa andu maheaga ukagemia kanitha yaku ukamita yotheri kana mai matheru no angikorwo na kana ya mai matheru kana ni mwangaza ucio ukorwo ni wa andu marehia mawatho wa Ngai andu acio ni a Saitani to thiini wa marwa ma Johana niguo yugaga ikoiga atiriri ati mundu ucio arito ni Ngai ndehagia to mbegu ya Ngai itura thiini wake na niho mbegu ya Ngai na niho ciana cia Ngai imenyenekanagira tondu wa ucio tarehia kamenyekana wa Ngai na kiori urehia kamenyekana wa Saita riu andu aria metagira magoka gwikirwo namba ri ni ndiramera ni uhoro wao
tondu already angikorwo mwana wa Ngai na wa Saitani no akũrĩkane na njĩra hũthũ rĩ no igua ta ndi ha ũngĩnjĩta ng'ombe bunda we no guo ndũĩ hakiri rĩrĩ ũraria mĩario ĩyo rĩ nĩ roiga atĩrĩrĩ maciaro mau ũraciara thĩinĩ waku rĩ gũtirĩ kĩndũ rĩu ĩ ona ũngĩtinda ũkĩiyũria ciĩko nĩcio ciaragia mũno gũkĩra rĩrĩ mĩario na mũndũ ndangĩhota kwĩhitha aciaraga maciaro ma kwao rĩkia rĩandĩko rĩu wanjũria ũhoro wa maĩ na yothe ĩgĩteithia mũndũ wa nja 15 kũgũrũ 12-15 nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩborora maĩ na kanua kayo o ta rũĩ. Take tũthiĩ hanini kahora maandĩko maroiga atĩrĩrĩ maroiga atĩ rĩrĩa Saitani okire gũkũ thĩ rĩ okire kũnyarira kanitha wa Ngai naguo kanitha ũyũ wa Ngai gũkire kũnyarirwo rĩ rĩrĩa wambĩrĩria kũnyarirwo rĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ arĩ aciare kana ga kahĩĩ na nĩkĩo Saitani endaga nĩgetha ĩrĩe kana ndĩarĩ na thĩna na mũtumia yarĩ na bata na kĩrĩa mũtumia ekũnderiba nĩgetha ĩkĩrĩe kĩu anderibaga rĩ arĩkĩo nĩkĩo ũira rĩ rĩrĩa gĩaciarirwo rĩ Ngai akĩoya mwana ũcio na igũrũ nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno nake mũndũ wa nja ũyũ rĩ akĩoyo agĩtwarwo werũ-inĩ kũrĩa athire kuonjorerwo ũguo gũkũ thĩ rĩ gũgĩtuo gũtarĩ na ũhoro wa ma na nĩkĩo rĩrĩa tũraria ũhoro wa maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ Ngai kũheana watho wake, ũndũ wa kerĩ nĩ ũrĩa watho ũcio warangĩrĩirio no kĩeherio nĩ thũ, na ũndũ wa gatatũ nĩ mahinda-inĩ maya ma kũrigĩrĩria watho ũcio ũgĩcokio nĩgetha ũiyũre thĩ yothe. Nĩkĩo kĩũria gitũ harĩa tũrũngiĩ nĩ atĩrĩrĩ, atũmwo nĩ mahunjirie thĩ yothe? Ĩyo nĩyo point itũ. Nĩ mahotire gũkinyia ũhoro thĩinĩ wa ituri ciothe cia thĩ? Tũkona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mahunjagia rĩ nĩ gwokire nduma, hĩndĩ ĩyo mahunjagia rĩ nĩguo Saitani yaharũrũkire agĩkatisha kĩu kĩahunjagio. Na university maandĩko maroiga atĩ ekire atĩa? Tathoma rĩu. Nayo nyamũ ya thĩ ĩgĩborora maĩ. Atĩ nyamũ ya thĩ rĩrĩa yonire mũndũ anja nĩ orĩra werũ-inĩ yabororire maĩ moimire na kanua kayo. Moimire kanua kayo. Ũguo maĩ nĩ maũ? Nĩ maũ maĩ nĩ waborora. Nayo nyamũ ya thĩ ĩgĩborora maĩ. Ũguo nĩ nyamũ ya thĩ, nĩ Saitani. Saitani rĩo waruta maĩ, aborora maĩ, maĩ mau nĩgetha kwahoteka mathiĩ matware mũndũ wa nja. Na kanua kayo o ta rũĩ ĩkinyĩrie mũndũ wa nja ũcio. Nĩguo ĩtũme atwarwo nĩ kĩguũ. Nĩgetha ĩtũme mũndũ wa nja ũcio atwarwo nĩ kĩguũ kĩrĩkũ? Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Nayo thĩ ĩgĩteithia mũndũ wa nja. Thĩ ĩgĩathamia kanua kayo. Ĩgĩathamia kanua kayo. Ĩkĩmeria rũĩ rũu. Ĩkĩmeria maĩ mau. Rwabororirwo nĩ ndamathia kanua kayo. Mabororirwo nĩ ndamathia kuma kanua kayo. Nayo ndamathia ĩkĩaya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno. Nayo ndamathia ĩkĩaya kũrakarĩra mũndũ wa nja ũcio mũno. Ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbara. Arĩkũ? Rũrĩa rwatigarĩte. Arĩani mamenyagĩra maathani ma Ngai na magatũra magwatĩirie ũira wa Yashua. Ũguo rĩ andũ aya rĩ Saitani rĩrĩa oimire kũrĩa igũrũ okire mission na ndaima na ithako, kwĩna nginya mekũninĩtwo. No arĩa megũtigarĩte rĩ yathiĩ kũmarutĩra mbara. No maandĩko moiga atĩrĩrĩ, maĩ maya aborora rĩ marabatarania ũndũ ũmwe, mũndũ gwĩtwo ngatho. Maĩ maya matware mũndũ wa nja ũyũ. Mũndũ ũyũ wa nja rĩ nĩ watho wa Ngai. Nĩ irĩra cia watho, nĩ maathani irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩra matuĩro ma ciira ma Ngai. Nĩwe mũndũ wa nja na nĩwe waciarire ũira. Ũira nĩ mwĩtaga Jesu kana Yashua. Nĩwe wokĩte na ũira. Rĩu ũira rĩ ũkĩehera ũcio wambire gũcokio kwĩ Ngai. Gũkũ thĩ gũgĩtigara watho, naguo watho rĩ ũkĩũrĩra werũ-inĩ. Nake Saitani rĩ akĩng'ethera watho ũcio akĩruta maĩ.
maria abororire nigetha riri atukanie na kirira kiu kia watho wa Ngai unino no nake Ngai akiweheria agiutwara weru-ini kundu waikarire ukionjurago riu ri uhoro wi haha wa atiriri mutumia ucio ri mandiko moiga Ngai ndetikirire mai maria moimire kanua ga Saitani makinyire mundu wanja mamumerie thini yo ateithirie mundu wanja ikimeria mai mariku macio thini wa kuru 17 thini wa kuru 17 yugaga uhoro wa mai iria ki igwitauro yugaga riria wona mai ni ndurire na ki ni ndurire na miario na ki na iruka nicio cietagwo iria nicio cietagwo mai namo mai mau nira we mundu wanja ucio ni ndurire na miario na iruka andu iruka oguo ri riria heragwo ati thi giteithia mundu wanja ri kiria kiameririe mai niki ni andu tota mahinda maria Ngai aninaga thi ri oigire atia erire Nuhu ni nogetio ni thi ni ngunina thi aikiuria mbura mai makiuma na thi na maria mangi na iguru andu ri makigeria kuhaica miti makihura makinino ni mai manino ri mathira ri niki giathirire mai magicoka makihwa niki giathirire ni andu kana ni thi ni andu Ngai ekuwite kunina ki andu ekuwite kunina thi oguo ri thi niguo oguo andu ni othi oguo andu nio mateithirie mundu wanja nio mamukirire mai maya ni mafundisho mapotofu ni kirira kia rugiro uhoro mwega ugithondekwo ni Saitani uria wokire kuhunjio uria weheririe uria ugutigitwo ukahunjio wanyita uhoro ucio mwega ri Mwathani oiga no uciarirwo ringi ri nigetha utonye uthamaki-ini ri haoka mundu akwira ni gukwena kuriuka yani ni undu uria mundu atangiciria na ni undu urorete na maitho ma mwiri we ukuona ona njira yo niyo njega gukira iyo Mwathani atigire tondu Mwathani akwira ni uciaro ringi thiini wa uthamaki uciaro ringi ni mai na roho hagokira mundu agoka kuhunjia horo wa gukwena kuriuka kuria Mwathani atanoiga hagoka mundu akwira ugocage Mwathani we Mwathani riria aroiga we ndenda kugocwo ni andu riu nuona andu makagocaga Mwathani handu ha Ngai handu haithe ri tugocagie Mwathani agocwo nake Mwathani akoiga ti ati ndenda kugocwo ni andu no akwirire ugocage Mwathani nginya arorio murutani mwega akoria niki giatuma unjite mwega no ugona atiriri gugiuka kirira tuno tumaundu nini muno ndiragwetha twi haraya ugo mundu angiuga Ngai agocwo ti uru Ngai ndagocwo biu Ngai ni abati kugocithio biu no ndagocithagio ni itharia riu ugona atiriri na mici riu ndirenda kuga atia ndenda kuga mai mau ri ni mucemanio wa Saitani na andu ake uria wacemanitio mucii munene gugithondeko kirira andu makiiguithania me hamwe na Saitani magithondeka mucema kiuga andu marekererio makanitha mabatithio maigirwo moko ona kuhonoka marekererio no matikareko meke atia merire thina ni kwirira oguo ri mucemanio wa Saitani na andu ake niguo unenehetie makanitha ma mothe urona makanitha mothe metongetie na makanenea ni undu wa mucanuko wa mundu gwitwo Saitani na mothe ri moimite kihumo kimwe makanitha na muthigiti moimite kihumo kiriku kimwe kuhoro tungicoka kwaria hindi ingi thiini wa Ezekieli 21 na hakondeka mundu uria wa introduce maundu macio ri ndari Ngai ari muthamaki wa Babuloni
na in fact maandiko moigaga nĩ mũganga nĩwe Saitani, na nĩwe ũrutĩte ihumo igĩrĩ cia makanitha na mĩthigiti ciumĩte handũ hamwe, na kĩo kĩrĩra kĩu nĩkĩo kĩaihũrire thĩ, nĩkĩo maĩ marĩa mabororo Saitani. Na rĩu haha nĩ mũndũ emenyerere mũno nĩgetha tũgĩkĩte kwaria kĩrĩra gĩa gũcokia ũhoro ũrĩa watigirwo nĩ Mwathani rita rĩmwe rĩa kũigana, naguo ũhoro ũcio ũkĩhumbĩrwo nĩ ndume ĩrĩkũ? Nĩ ndume ĩyo. Tondũ Mwathani ndatũmĩte andũ kanitha, rĩrĩa atũmĩte atũmwo kana arutwo erĩ amerĩte mathi magĩtonyaga mĩciĩ makahe mũndũ ũcio ũhoro wa ũthamaki makamũtiga, no ndathondekete kũmbanio kanitha. Ũrĩa Petro na Johana rĩrĩa mathiaga kanitha kũhoya, matiathiaga kanitha, mathiaga rĩrĩ hekarũ ĩyo yatigĩtwo hau no Mwathani, no nĩ yaigĩirwo mahinda mayo ma gũkamomorwo. Hekarũ tiyo kanitha, yarĩ hekarũ. Nona Mwathani arĩkia gũkua, yani Mwathani arĩkia kwehera, maũndũ mau ma ũthĩnjĩri nĩ matigirwo magĩthiĩ na mbere, no marĩ mathiĩ mahoererekeire mathirĩte. Ũguo ti ũndũ wathirire o rĩmwe, aca, nĩ ũndũ watigirwo ũthiĩ o na mbere, ũthiĩ ũkĩrĩagwo ũkĩeheragio nĩ kĩrĩra gĩkĩ, na nĩguo gwathire. Ũthiĩ weheretio nĩ kĩrĩra gĩkĩ kĩa Mwathani kahora, nginya kĩrĩra kĩa Mwathani gĩkehanda gĩtuĩke atĩrĩrĩ, andũ othe nĩ magĩa na kĩũga gĩa kũmenya atĩ mũndũ nĩ ũbatiĩ kwĩrutĩra igongona, ndũbatiĩ gũkorwo hena mũndũ ũrathiĩ kũrĩ we ta kuhani. Mũciari wake? Mũciari waku. Gwĩka atĩa? Gũkũrutĩra igongona. Rĩrĩkũ? Rĩa kĩrathimo. We? Rĩa kĩrathimo? Mũciari akũrutĩra igongona rĩa kĩrathimo? Ũrĩa mũndũ athiaga kũhoerwo, mũciari agakũrutĩra igongona. Mũciari rĩ, niĩ ndikwenda kwaria tondũ mĩtandao-inĩ, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũciari kiugo kĩrĩa angĩaria rĩ, no kiugo kĩu rĩ nĩ gĩkagĩrwo kĩrathimo nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ wĩ kĩrathimo gĩake, kana nĩ mũciari kana nĩ mũhunjia, gũtirĩ mũndũ wĩ kĩrathimo, gũtirĩ mũndũ wĩ kĩrathimo eika. Kĩrathimo rĩ kiumanaga na kiugo kĩrĩa waria nĩ ũndũ wa gwĩko wega rĩ, Ngai agekĩra kiugo kĩu ũraria we hinya wa gũtũma gĩtuĩke atĩa. Kũngĩkorwo ti ũguo na kĩrumi noguo, tũtarĩ rĩ mũciari no akũrume na agwathĩrĩria maũndũ moru mũno, rĩngĩ nĩ warega gũthiaga kanitha yake, no nĩma ataramenya, amenye atĩ kanitha gũtirĩ na Ngai, na amenye Ngai ndaikaraga kanitha ciakĩtwo na moko ma andũ. Ndaramenya atĩa? Ndarataũka. Rĩu akĩaria maũndũ maingĩ ma gũkinyĩrĩria irumi. Kĩrumi kĩu Ngai rĩ, angĩkorwo we nĩ maathani ũrahingia na ũraria ũrĩa ũraria nĩ ũndũ wa Ngai rĩ, kĩrumi kĩu gĩtingĩgũkinyĩra, tondũ Ngai nĩwe wĩkagĩra kĩrumi noguo ekagĩra kĩrumi hinya, noguo onakĩo kĩrathimo kĩrĩa kĩaragio nĩ mũciari ekagĩra hinya. Ũguo mũciari rĩ no akũrathime. Kiugo kĩrĩa akwaria nĩ tondũ nĩ wathiĩ rĩ, kiugo kĩu gĩkuĩte kĩrathimo, tondũ Ngai nĩ etĩkagĩra agekĩra kiugo kĩu kĩrathimo, no ti ũndũ angĩtĩa naguo. Makiuga mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ, ti ũndũ angĩtĩa naguo. Herĩtwo ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ, ũguo ndũbatiĩ kũgĩa na Ngai ona ndangĩtuĩka atĩ nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Ũguo rĩ maandĩko oigĩte ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ, na ithuothe niĩ na baba ona mami twĩtaga Ngai baba, nĩguo. Ũguo rĩ angĩkorwo nĩ ku worship, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩ worship tiga o Ngai eika, na tũmũ worship na njĩra ya kũhingia watho wake. Mũciari angĩũka na kĩrĩra kĩhĩtanĩtie na watho ũcio wa Ngai, na ende gĩtungatĩrwo nĩ ciana ciake rĩ, ciana ciake irege nĩ ũndũ wa kũnyita watho wa Ngai rĩ, ona angĩtiga kĩrumi, maandĩko moigaga no ta thũngũrũrũ
na mwananĩrio hayo no taguo kĩrumi o gĩothe gĩtarĩ na gĩtũmi kĩhana gĩtirĩ handũ kĩngĩũmba ũguo rĩ nakĩo kĩrathimo onakĩo noguo gĩkoragwo kĩhana mũndũ akĩaria kĩrathimo rĩ aragia kĩrathimo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩtwo ma kĩrathimo no gũtangĩkorwo kwĩna ũndũ wĩkĩtwo ũradimandi mũndũ ũcio arie kiugo gĩa kĩrathimo rĩ gĩtingĩhota kuoneka ũguo kuona atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ aciari mareka na no wega tondũ ndĩ haha ciana nĩ irathiĩ mũno kũha irathimo na ciathiĩ rĩ cia kwĩgirĩrĩra thĩna na njĩra ĩyo ngiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ maranyitana na magathiĩ kũrathimwo mĩciĩ na nĩ wega gũthiĩ mũthimo hoe kĩrathimo no tware mũciari indo no mũtĩe no nĩ atige kũhana ta aratuo Ngai tafadhali ona kana nĩ Ngai ya kerĩ nĩ atige gũtuo Ngai ya kerĩ Ngai no ũmwe gũtirĩ Ngai igĩrĩ atĩ mũciari nĩ Ngai na niĩ ndĩ Ngai na nake Ngai nĩ Ngai ĩhĩ ũhoro ũcio nĩ weherio ũndũ ũcio ũngĩ ũroka ũkanĩte na atĩ nĩ Ngai yaku ya kerĩ nĩ gũthiĩ gũturia andu hau mbere yake ũndũ ũcio nĩ mũrege nĩ maandĩko ona agĩkũhoera ndũbatiĩ gũturia andu mbere yake kaba ũikare thĩ kĩare mũgeka ũikarĩre thĩ akwa arenda ũnyihe ũikare thĩ hau nake agĩikarĩre gatĩ akũhoere no nĩ ũtige gũturia andu nĩkĩ tondũ ũhoro ũcio wa gũturĩria mũndũ ndu kana nĩ nyũkwa kana nĩ thoguo ũndũ ũcio Ngai nĩ aũregete na njĩra nene thomera kũguũrĩrio ndiũkana nĩ ũkũmĩona narua kũguũrĩrio ũthome kũguũrĩrio 2022 mweri wa 8 yani ũrocio rĩ nuona ũra na tondũ ng'ania nĩ arathire kwao na araturia andu na arahoerwo nĩ nyina rĩ nawe wona watwarwo rĩ ũguo toguo mũgagĩka kwanyu nake ũrĩa ũngĩ toguo agagĩka tondũ mũnyitanĩte toguo rĩu andũ manyitanĩte hĩndĩ ya kamweretho andũ magathiaga kwĩgũra magathiĩ magĩcoka ngari ikagĩa mĩtino tondũ rĩu rĩ marũganire na nginya na ũndũire marũgana na ũrĩa Ngai oigaga magekora hatĩka-inĩ thomera na niĩ Johana atĩ na niĩ Johana nĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona na ndarĩkia kũmũigua ona kũmona ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ ndatharie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio nake akĩnjĩra atĩrĩ menya wĩke ũguo niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii ona arĩa marĩrũmagia ciugo cia mbuku ĩno thathaia Ngai arĩ we ũguo rĩ ũyũ na ti ndu aturagia agũire thĩ harĩa magũrũ-inĩ tarĩ gũturia ndu athiĩ athathaie ha akĩrwo tiga ũyũ ũramwĩra atige nũ nĩ mũraika rĩu gũthire atĩa andũ tondũ nĩ aciari gũthire atĩa andũ tondũ nĩ mapasta gũthire atĩa andũ tondũ nĩ mabishofu kwaria ma tuturagie ndu tũkĩamũrwo tuturagie ndu mbere ya aciari tene maratũrathima kamena kĩrathimo kĩao Ngai atarĩ ho na Ngai ũcio nĩwe ugĩte tũtigaturie ndu icio matiragĩ gwĩtiria kĩrathimo kuma kwĩ Ngai no ti ndurie ndu mbere yake kĩrĩ kũnyiha ũranyiha mbere yao mbere ya Ngai na mbere ya aciari mbere ya Ngai na mbere ya aciari haya ndiũka tũgũthoma ibuku rĩu ta coka thĩinĩ wa Johana coka thĩinĩ wa Johana 12 Johana 12 ambĩrĩria mũhari ũcio wa 20 Johana 12
Gwĩciria hau nĩ haraihu mũno. Ambĩrĩria mweri wa 24. Ndamwĩra atĩrĩ oma. Hĩndĩ ya ngano yaga kũgwa tĩri-inĩ ĩkue. Mbegũ ya ngano ĩngĩaga kũgwa tĩri-inĩ ĩkue, ĩgũtũra o iki. Na yakua ĩgaciara maciaro maingĩ. Ũhoro ũcio nĩ wa ma? Kabebe kangĩtũra gegaika gathanda kau ĩ, no hĩndĩ gagaciara. No kangĩgwa tĩri-inĩ rĩ, kamere rĩ, githĩ gatigaciara tũbebe tũingĩ. Ũguo nĩguo Mwathani aroiga. Nĩkĩ arenda gũtwĩra? Mũndũ ũrĩa wendaga muoyo wake. Okay, mũndũ ũrĩa wendaga muoyo wake nĩ kũrwo akorwo nĩguo. Nĩ kũrwo akorwo nĩ muoyo ũcio. Na ũrĩa ũthũraga muoyo wake gũkũ thĩ. Na ũrĩa ũthũraga muoyo wake gũkũ thĩ. Nĩ agaũtũria nginya muoyo wa tene. Agaũtũria nginya muoyo wa tene. Ũguo rĩ, ũtangĩthũra muoyo ũyũ waku rĩ, ndũkahota gũtũria muoyo wa tene na tene. Na no nginya wĩtĩkĩre mwĩrĩ ũyũ ũhane ta ũkuĩte, tondũ twĩrĩirwo itua rĩa gũthira, nĩgetha ũhane tarĩ mbegũ ya handĩka ĩrĩa ĩkũmera, ĩrĩa ĩngĩcoka gwaciarĩra ithe witũ macia. No ũngĩiganwo nĩ mwĩrĩ ũyũ na nguthi ciaguo, merirĩria maguo, kwenda gũtĩo, gũtũgĩrio, gũturagĩrio ndu, kũhoyagĩra andũ makomete burati, maũndũ macio nĩ gũte ũgũte muoyo waku. Niĩ mũndũ atuĩka wa kũndungatĩra rĩ. Niĩ mũndũ atuĩka wa kũndungatĩra rĩ. Nĩ anũmagĩrĩre. Na kũu ndĩ. Nĩkuo ndungata yakwa nayo ĩrĩkoragwo ĩrĩ. Na kũrĩa Mwathani arĩ nĩkuo ndungata yake nayo ĩrĩkoragwo ĩrĩ. Niĩ mũndũ atuĩka wa kũndungatĩra rĩ. Wa kũndungatagĩra. Ithe witũ nĩ arĩmũtĩaga. Ithe witũ nĩ arĩmũtĩaga. Rĩu nĩ gũtangĩka ndĩratangĩka ngoro. Rĩu nĩ gũtangĩka ngoro. Njuge atĩa? Njuge awa honokia kũrĩ hingo ĩno. Njuge awa honokia kwĩ hĩndĩ ĩno. No ningĩ ũhoro ũyũ noguo watũmire nginyie hingo ĩno. Ũhoro ũcio nĩguo watũmire akinyie hĩndĩ ĩyo. Awa. Kĩgocithia rĩtwa rĩaku. Gocithia rĩtwa rĩaku. Awa. Kĩgocithia rĩtwa rĩaku. Oiga ũguo. Igũrũ gũkiuma mũgambo. Ũkiuga atĩrĩ. Nĩndĩrĩgocithĩtie. Ona nĩngarĩgocithia rĩngĩ. Tondũ ũcio kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarũngie ho na gĩkĩigua gĩkiuga nĩ kũruruma kwaruruma. Angĩ makiuga atĩrĩ nĩ mũraika wa mwarĩria. Nake Yashua agĩcokia akiuga atĩrĩ. Mũgambo ũcio ndũnoka nĩ ũndũ wakwa. Woka nĩ ũndũ wanyu. Rĩu nĩ hingo thĩ. Ĩno ĩgũcirithio. Ituĩro. Rĩu mũnene wa gũkũ thĩ. Nĩekũingatwo. Na niĩ ndahaicio igũrũ kuma thĩ. Nĩngagucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ. Nĩguo. Na nĩoigire ũguo akĩorota gũkua kũrĩa agakua. Rĩu hau nĩ andĩki moigaga ũguo atĩ oigaga akĩorota gũkua kũrĩa agakua. Thoma na mbere. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩ. Ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ. Ũhoro ũrĩa tũiguĩte watho-inĩ nĩ atĩa? Mesia nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũrũ wa mũndũ no ahaicio igũrũ? Ũcio mũrũ wa mũndũ no. Nake Yashua agĩkĩmera atĩrĩ. Ũtheri nĩ ũtigĩtie ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ. Endai rĩu mũrĩ ona ũtheri. Mũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ nduma. Ũrĩa ũthiaga na nduma. Ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ na kũrĩa arorete.
riu mukire ona utheri ri riu mukire no utheri ri muwihoke niguo mutuike ciana cia utheri uguo kiugo kiu kiraria maundu maingi kiugo kiu kiraria uhoro wa maundu maingi na nikironania atiriri ati andu uria mathomaga watho-ini wa Musa ri maiguite Mesia ti wa gukua nao njuge ota mundu uga ni manda ihinda ringi tondu mahinda ni mathiru riu ri muru wa mundu ti wake ti wa gukua no Mesia ti wa gukua no muru wa mundu ri oiga ati we ni ekwahicio iguru hakarigwo atiriri uyu muru wa mundu kari wewe niguo andu acio maroria nake ndana macokeria amehitha amera atiriri utheri ri ni utigite kahinda kanini ga gwikara na ithui uguo ni tubati kumenya atiriri mandiko meri Isaia 11 hau no hena ucio tari wa gukua mathomaga makona ni wowa kumakura kombo-ini na Isaia 53 hena mundu uroka orago na niwe uyu uraria kuiga ni ekwahicio iguru na etagwo muru wa mu kana Immanueli kuga Ngai hamwe na ithui riu twi hamwe riu ri maundu ma meri andu mahote guthutukania mamenye wari wa guka na ndakue ri uretwo muru wa Daudi ri no nake uyu wari oke nigetha tuike igongona ri nake ari u ni uturuiga atiriri ati iyo ni manda ya muthenya ungi ukeroro uhoro wa uyu muru wa mundu urahaicio muti iguru ri nigetha ahaicio aguciriria andu othe moke hariwe ri acoke akue ri no na Mesia ri uyu wi thiini wa 11 nake utai wa gukuretwo muru wa Daudi ukanina gathu na mihomo ya kanua kana nikio riria uyu amaheire irio muru wa mundu ri othe mathire kuriwe meciritie ni maniwe munabii uri hana mu nake Musa nake riria amonire akimahinga kimera tigai gutungatagira irio iria mundu aria acoka ageka atia tuma atiriri tondu ndenda kurikiriria atumo matigo matiahunjirie uhoro the othe nduma iyo mwathani oiga ni guka ri niyo yokire nake Saitani ri mwathani athie ri Saitani agiuka oka ri agitharika kiuge ati mahunjirie miaka 14 uhoro ucio mahunjagia wothe ugicenjio wacenjio ri ugituika uhoro ungi mwega na uhoro ucio ri ni gutugaga ni thawani ire yahandirwo tu atumukiria matigirwo kiari uhoro mwega no mwathani athie ri gugiuka gukihando thawani thiini wa uhoro ucio na yo thawani ri no toria ungiurio thiini wa mugunda mbembe na ria niki giko gikingi uguo thawani niyo yari nyingi riu na mahinda maya urutani ucio wa thawani niguo muingi na ni hinya muno mundu arie ciugo 5 kana 10 atagwetete kiugo gia thawani no ndaramenya aroiga no kia mwatha tondu mai maria moimire thiini wa thuri ni uhoro ucio muhitanu ucio wahandithirio ni muthamaki ucio wa Babuloni ugerete thiini wa njira ya kanitha na ukigera thiini wa mithigiti ukihura thiini wa ki ukihura thiini wa thi riu rutani ucio muhitanu ri niguo turoiga atiriri ihinda riri ni ihinda ria andu mathathauriro ngano na thawani kiu kiahandirwo hindi iyo ri kirano nikio giki na nikio twatara uhoro urathi wa mahinda wa Danieli ri uria mwathani atigite oiga ni gukagia na kirithahu gigoka kihande haria hatheru ri na gigaikara matuko maria kiritwo ni giguikara ri gia twatara ri kiroka kiari githire 20 na yani ari tugaga yani late 2019 na ari 2020 hindi yo corona yokire hau niho
kiria kiri thahu no horo ria muhitanu wari ukinyire muico na haria andu a Ngai aria mena horo wa mathani mari ihinda riao ria kurangiririo rithire na riu kuma hau uhoro wa ma wambie gwika atia kuiguika wambie kuiguika na wambie kuhunjio na wambie gukinyirira andu na nduriri na riu uhoro niguo mwathani atigite igatiriri ndi hamwe na inyue no mwathani akiaria aragia ndaragiria arutwo aya arakimera atiriri uhoro ucio tuguthomete na ndi hamwe na inyue nginya muico wa mahinda aya ni makire makorwo ku nginya muico wa mahinda atumo 17 to aya ikadira hoera Ngai ni aria nginya ona aria angi magetikia kiugo kiria magakomerito ni ariku uguo kona kiria araria ri araria gia tene na tene na riu akoiga atiriri ati uhoro ucio ri o makiaragia ri ugiuka ugikira nduma ugitukana na gugikinya handu gukigia na nduma matapio toria tona thiini wa thamaki wa kana hekirwa ati kuma haha njohero-ini muhianano-ini ucio ri nginya haria maguru-ini ri wari thamaki wa kigera tupu ni kuga yari nduma calf na ni uherago Ngai agikira uthamaki wa nduma ugikorwo niguo waihura nginyagia riu haha twi haria maguru-ini ri haha maguru-ini getha ihiga riuke riringe ri harero hau ni hakambia gukorwo na kigera gitukanite na riumba kigera giatukana na riumba ri ngiragiriria rimwe tondu wa maundu maria ndiraria kigera gitukanite na riumba ri ni kuga uthamaki wa Saitani kiu kiri thahu ni giatukana na riumba ni kiria Ngai ombire hindi itukanite ri mana maheni ri kanitha wa mwari wa Sayuni na kanitha wa Lothar Babylon ri hindi yo niguo ihiga rigoka riringe muhianano ucio riunine kana kuga muhianano ni mothamaki maria me guku thi wa Roma waki mothamaki macio mothe masambaratisho na riu ihiga riu rinenehe rihure thi uhoro ucio watigitwo wa mathani ri riu gukorwo ukihunjio uihure thi ri watho na uira uihure thi ri ni riu ihiga riria riraihura thi riihura thi ri uhoro ucio niguo gukorwo ugiathana wina mundu ucio uretwo the Messiah na kanua gake kariumaga mihumu ya kunina andu aria aganu manino biu tutonye thiini wa thamaki wa thayo andu me thiini wa uhoro wa thayo mathaa ndirona tari megai uguo ndikiuge kirira kiu ni kiega na neno litaendelea. Njuge namba yakwa ya thimu ni 0711 145 150 0711 145 150 ritwa ni Martin Njeru wa Mucira. Martin Njeru wa Mucira ndukanaria no kumera no werete ritwa ri muno ngugia kwenda ritwa yaku reke kwire ni ona tiri yaku ungimeno na wimene we no wona thina enda kumaanisha atia uvatio na andu makumena ri we uthi na mbere na kwiyenda na kwiyenda ni toguo Martin Njeru wa Mucira but Mucira tiwe Mucira ni no ni baba wanyu it's my son, it's his son ni uguo ndo ufati ukenderere Njeru te Njeru ona rio ndikenagira ona Martin no wendete Mucira muno tondu atae Mucira atire Njeru ala na Mucira Njeru agikio mako niki thengio muno mweroreri no wakorwo kinyitanira na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩria tabarĩra nginya rĩu twakorwo tũgĩkĩra gaturumo itheka kau kangĩ nĩ ngatho.